witũ nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Amen. Rekei tũrũgame na igũrũ tũthome article 8 tũgoce Ngai. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Arogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Hallelujah. Amen. Tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya, mũthenya wa kiumia wa 16 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai wa aciari aitũ a tene, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, mũrũguo Mwathani witũ niwe njĩra, ũhoro ũrĩa wa ma na niwe muoyo. Arogĩikarania na ithuĩ na atũteithie kũgeraga njĩra yake. Gũtũũrio nĩ ũhoro wake wa ma, gũtungata thĩinĩ wa hinya wake na gũtũũraga thĩinĩ wake hingo ciothe, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa ũgoci wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Mwathani agoco kanitha. Amen. Mwathani agoco rĩngĩ. Amen. Kiugo gitũ gĩkuma ibuku rĩa Petro wa mbere mũrango wa 3 kuma kamũhari ka 8 nginya 12. First Peter mũrango wa 3 kuma kamũhari ka 8 nginya 12. Na nĩ ngũthoma. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrũ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oimandũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwetĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩra matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩria rũrĩmĩ rwake rũtikanauge ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemaga ũũru-inĩ, ekaga o wega, nĩacaragia thayũ ona nginya kũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩa arĩa athingu, namo matũ make magategerũrwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Na rĩu kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ende mbele injili yo, ende mbele injili ya Yesu, ende mbele injili yo, ende mbele injili ya Yesu, ende mbele. Ndio maana tunasema ende mbele, ndio maana tunasema ende mbele, ndio maana
tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo toria twandĩkĩirwo nĩ Mũtheru Mathayo mũrango wa 3 kuma mũhari wa 13 nginya wa 17. Matthew chapter 3 verse 13 to 17. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ oimire Galili agĩthiĩ Jorodani kũrĩ Johana akabatithio nĩwe. Nake Johana nĩ endaga kũmũgiria akĩmũria, niĩ rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũbatithio nĩwe, nawe ũgũũka kũrĩ niĩ atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria rĩu, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩire na ũthingu. Hĩndĩ ĩyo akĩmwĩtĩkĩria. Nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ, na atĩrĩrĩ igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Johana wa Ngai agĩikũrũka ta ndutu, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura akĩũmba igũrũ rĩake, na atĩrĩrĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩ ngenaga nĩ ũndũ wake. Ĩyo nĩ injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũcũthĩrĩrie mũtharaba wa Kristo. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire honokio, akĩhonokia mũnyendi, mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnyendi, mũrũ wa Ngai. Nguruwe ya mũtĩ wa thĩna niĩ ngĩmũhoya ahonie, akĩhonokia na thakame, mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na thakame, mũrũ wa Ngai. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na muoyani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ũtũragio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha mũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ batithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuikare thĩ handũ ha ritania, tũkũheo rwĩmbo rwa worship nĩ kwaya, nĩgetha Tabitha ũtũtware mbere ya Ngai, ũririkane kanitha
na bũrũri na bamĩrĩ citũ. Warira. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngĩterera mũhonokia. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha. Nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwĩiga moko-inĩ maku ngweterere mũhono. Hingo njega ĩyo ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro, nĩrĩo we ũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka. Nĩkĩo nĩhiũhaga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, ngatũngane na andũ aku tweterere mũhonokia. Hingo njega ĩyo ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene.
we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia Jabezu ahoya nĩ wamũiguire kĩmwanamĩria mĩhaka yake yothe we uri mwega Ngai kĩhoti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia amen mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega nĩtiguoi God is good and all the time yes and that is his nature mahinda maya nĩ ngũmahe kwaya magoce mwathani na rwĩmbo Udutete nĩ kũraya Ngai nĩ thengio mwathani nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai nĩ thengio mwathani nĩ thengio ndirĩ ũndũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho nĩ thengio mwathani nĩ thengio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩ ũkinyanĩire irathimo ciakwa nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho Tondore
Amen, amen. God bless you. Nĩ tondũ wa rwĩmbo rwega, mwathani mwega atũikarie. Mahinda maya nĩ ngũmahe itũũra rĩrĩa rĩraina ũmũthĩ, First Sunday Gĩtuamba. Arĩa mena tithe maharagĩrĩrie. Majerire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba. Amen. Rekai tu appreciate Gĩtuamba. Gĩtuamba Ngai amũrathime. Mahinda maya nĩ ngwenda kũhe athuri nĩgetha matũhingĩre kipindi kĩu kĩa kũgoca Ngai na rwĩmbo. Athuri karibuni, na mũtungatĩri aranjĩra ndĩmwĩre nĩ akamũjoin mũthenya wa Wednesday hĩndĩ ya fellowship yanyu, na no ende na nĩ ihoya rĩakwa atĩ inyuothe nĩ mũgakorwo kuo. Karibuni. Athuri taya oiguaga atĩa uma mwa iga mĩrigo thĩ. Athuri taya oiguaga atĩa uma mwa iga mĩrigo thĩ. 186.
186. 186. No ruo rwina karatathi aria matari na mabuku. Gocai mwathani wa theru rĩrĩa mwĩmĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ndiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩ aratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Amen, amen. Okay, to appreciate ya thuri. Thank you. God bless you. Mahinda maya nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩgetha arĩa mena tithe marehe. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũnginyithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nikio ndiroiga niwe hinya wakwa, mĩikũrũko-inĩ ndanaikũrũka, korwo nĩ irĩma niĩ ndanaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ mwathani nĩ Ebeneza, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nikio ndiroiga niwe hinya wakwa, mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩra mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza, nikio ndiroiga niwe hinya wakwa. Ngai mwene hinya wothe nĩ twenyihia rũcinĩ rwega tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku igũrũ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanya gaka Ngai witũ, o ta ũrĩa twathĩte ibuku-inĩ rĩaku rĩega, atĩ rĩrĩa ũrĩtũrathimaga na ũgatwĩka maũndũ mega, tũkoya gĩcunjĩ na gũgũcokeria nyũmba yaku nĩ ũndũ ũguo nĩguo we wendaga. Andungata ciaku nĩ mahota gũtĩa watho ũcio, nĩ mahota kũhingia na gũka na wĩtĩkio na kũrehe gĩcunjĩ kĩu. Thiĩ na
mbere na kumarathima o tori ibuku ritwirite ati no kwaramia mihaka yao no kumeka maundu mega no kumagitira o na nginya andu ao na nginya njiaro ciao ni undu wa Jesu Kristo ni tungineana moko-ine ni tungimaneana moko-ine maku Mwathani uthi na mbere na kumeka maundu mega no uthi na mbere na kumonia maundu mega maria umatanyeire riria magutura guku thi ona ithwe twi kanitha-ini uyu mwega ni tungineana moko-ine maku uthi na mbere na gutuhingura maitho maitu makireho tuthie na mbere na gugutia na kwenda guthie kuringana na wendi waku ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiria Mwathani ahete ndacokia ngatho na kiria itari nakio no njetereire Mwathani nimenyete ni utuganaga na ni urihaga aria meterera. Amen. Birthday kana anniversary ni ihinda riega. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe uringi ni tuka mbere yaku tukiuga ni wagirire kahinda gaka ni tukuga ni wega o toria twathite ati ni wega hingo ciothe riria gwina gikeno kana riria kwina maundu mangi tugokorwo na kahinda ga gucokeria ngatho ni tugiuga ni wega ni undu wa ndungata ciaku ciana ici Esther no yungi riria wamakinyeria kahinda kangi ga ku celebrate mwaka ungi thie na mbere na kumeka wega o tori ibuku riaku ritwirite ati uthamaki wa iguru ni ta wa ciana ta ici uthi na mbere na kumagitira uthi na mbere na kumeka wega o riria marakura uthi na mbere na kurathima nginya githomo kiao umarigite na thakame yaku iria yaragia maundu mega thakame yaku iria ihinya ni undu kwina ugwati mbere o riria marakura no indi we Mwathani uria turakuhoya hindi ria urikoragwo hamwe na ciana ici ni maguthi na mbere na gukwenda na guikara wega-ine waku ni twauga ni wega ni undu wa nginya na kanya kau Mwathani witu monekanire no thie na mbere na kumeka maundu mega o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Happy birthday to you, happy birthday dear Esther, happy birthday dear Mwangi. Good morning. Bwana asifiwe. Nancy, are you here with us? Nancy, you are there. Rugama hare murango-ini na mwana waku na iheo ciaku iria urenda gucokeria Ngai ngatho nacio rugame wi wholesome wa murango-ini tukwenda gutonyia mwana uyu kanitha-ini tondu ni erigite guciarwo na riu gicukuru ukoragwo gucokia ngatho githungu tugitaga churching koguo ni gutonyia mwana thiini wa kanitha ninguria tuthie haria na leaders mukena Jesu nienda twana tuothe ni atwendete na ngoro twana tweru na tuiru no tatumwe twa Jesu Jesu nienda twana tuothe turi thi Jesu nienda twana tuothe nienda guturathima na tuo tungimwitikia we niagutuiguira tha Jesu nienda twana tuothe turi thi. Jasmine Imani Wanjiku twagutonyia thiini wa nyumba ya Ngai
Kamero kau niko ũrĩhunjagĩrio nako na ũkaina na rĩmwe ũkainithio gakĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Nĩ ũrĩikaragĩra mĩbaũ itĩ ici nĩcio ũrĩikaragĩra Jasmine, itĩ ici. Na haha mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, haha nĩho rĩrutagĩrwo magongona, haha ũguo ũgaturia maru haha, na haha naho nĩho ũrĩhunjagĩrio kiugo kĩa Ngai. Ĩno ĩtagwo pulpit, ĩno wamĩona? Ĩni, thank you. Haha hena handũ ũrĩhothaga Jasmine, nĩ ũrĩhũthagĩra haha ũguo, angalia hii. Hiyo ndio good. Ĩni, rĩu nĩ mũgũturia haha maru na mamu nĩgetha tũmũhoere. Ũka ũmũnyite nĩgetha ũturie maru haha. Turia maru tu hau. Utapiga magoti. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, rĩrĩa atheru makaingĩra. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ etĩkĩrĩte gũtũma wohoke na nduone ũru nĩ ũndũ wa ũtugi wake, na ningĩ agakũhonokia ũgwati-inĩ ũcio mũnene wa gũciara. Nĩ wagĩrĩirwo gathe Ngai na ma na uge ũũ: tiganyo. Thaburi ya 127, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, ũcokere. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ. Guca Jehova amenyereire itũũra, guca Jehova amenyereire itũũra, mũrangĩri araraga ehũgĩte o mana, araraga ehũgĩte o mana. Nĩ tũhũ mũgĩũkagĩra rũcinĩ na ngekenya, ningĩ mũgatukagĩrĩrwo ũguo mũgĩkoma, mũkarĩaga o irio cia mĩnoga, mwendwa wake amũheaga o ũguo etoro. Ciana-rĩ, nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova, maciaro ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũiyũrĩtie thiaka wake ũguo, acio matigaconoka rĩrĩa mekwaria na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Ithuothe kanitha, ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ. Amen. Mwathani honokia mũtumia ũyũ ndungata yaku, Ũyũ ũkwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya agitagĩrwo nĩkĩo. kũrĩ ũthiũ wa thũ ciake, Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, nakuo gũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we. nĩtũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩtũgũkũgatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonokia mũtumia ũyũ ndungata yaku, ũrĩa ũrarĩ na ruo rũnene na ũgwati wa kuohoka. Ĩtĩkĩra gũtũma twagũthaitha, ithe witũ wĩirwo nĩ tha, atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe, atũre na ũthingu
na athiage na mĩthiĩre yerekanĩire na maũndũ marĩa wenda ekage matukũ maya ma muoyo ũyũ, na ningĩ atĩ akagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ Jasmine, nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa bata na kĩheo kĩa goro. Na ithe witũ wa igũrũ tũgagũtĩĩa nĩ tondũ Mwathani we nĩwe ũtũmaga ciana iciarwo, ona nĩwe ũcitũragia nĩgetha igakũra. Nĩ twahoera mwana ũyũ agĩthiĩ na mbere gũkũra Ngai, wĩtĩkĩre kũmũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũmwehererie mĩrimũ. Na nĩ twahoya Mwathani ũreke akũre wega thĩinĩ wa ciĩga ciake cia mwĩrĩ, ona akũre wega thĩinĩ wa meciria, ona akũre Mwathani agĩkinyagĩrwo nĩ wendo waku mũingĩ. Twahoya Mwathani ũmũhithe kuma kwĩ ũru wothe wa Saitani. Nĩ twanaigua ciana cianagĩa na mogwati ma mwaki kana kũgwa, na nĩ twahoya Mũthamaki Ngai ũyũ ndakanacemanie na ũgwati ona ũmwe. Ningĩ nĩ twahoya Mwathani nĩ tondũ wa mwana ũyũ wakĩrerwo nĩ nyina, nĩ twagũthaitha Ngai ũmũheage nyina kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha mwana ũyũ athiĩ na mbere kũrerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona nĩ twahoya Mwathani mũciĩ kũrĩa mwana ũyũ arĩtũraga arereirwo, Mwathani gũkorwo kwĩna thayũ na harmony. Ningĩ nĩ twahoera mwana ũyũ Ngai atĩ twamũhoera future yake ĩgatuĩka future very bright, agatuĩka an achiever, agatuĩka mwana mũthamaki ũgwĩtigĩrĩte na mwana mũrathime. Na twamũhoera ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Twana tũtũ mwendete Mũkũri, inyuĩ mwĩ manage make, magathera ta njata ota ya kĩwarie, noguo magathakara manage make. Mũtumia ũyũ kana mũirĩtu hena iheo arenda kũhe Ngai nĩ tondũ wa Ngai kũmũrathima, na koguo nĩ ekũheo kĩondo ekĩre haha. Nĩ tũĩ kwĩna cũcũ wa mwana, kwĩna relatives, na ithuothe kanitha mwana ũyũ atonyio thĩinĩ wa kanitha witũ, koguo nĩ mũkristiano hamwe na ithuĩ, koguo nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũkĩinithagio rwĩmbo. Gogoca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Gogoca Ngai ngoro ikenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai eni gũtirĩ tawe. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngai mwene
mwene inya wothe indo ici ciarutwo nĩ ndungata yaku o hamwe na arĩa othe maciongerera nĩ gũkena nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mwana. Twaciambararia Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ituĩke ndathime. Na nĩ twahoya Mwathani tondũ wa ngoro ĩyo ĩronire nĩ wega gũgũcokeria ngatho nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmũrathimaga na ũkĩmwĩkaga wega. Twahoya Ithe witũ wa igũrũ ũndũ ũyũ wa gũgũcokeria ngatho ũtuĩke nĩ wa kũmũtuthũrĩra irathimo ingĩ nyingĩ ona mũndũ wothe weka gĩko gĩkĩ Ngai. Mwathani ũrothiĩ na mbere gũtuongerera nĩgetha tũhote gũgũtungatagĩra mũno makĩria ona tũhote Mwathani gwĩkaga maũndũ marĩa ũtwĩhokeire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Na tukae sasa. Asante. God bless you. Amen. Mahinda maya nĩ ngwĩta Ngugi na Mrs. Kambo nigetha matũtwarithie testimony. Ũmũthĩ nĩ first Sunday of the month na nĩ tũkoragwo na testimony Sunday. So karibuni Ngugi na wa Kambo. Beatrice. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩaga kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩtwoka na Ngugi. Atoka nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho. Wiki ĩyo ĩthirĩte anga mweri mũgima merega gũkũ. Nĩgetha mũndũ acokerie Ngai ngatho kũringana na ũrĩa arathimĩtwo nĩ Ngai. Tũkwambĩrĩria na matũra, twambĩrĩrie na Njathainĩ. Njathainĩ. Aya matire kuo Njathainĩ. Uti mũndũ no mũrathimĩtwo Njathainĩ. Thank you Ngarama nĩ ndakuona wĩ mũrathime. Ngiriemwe, God bless you. Maina, God bless you. Jerry, God bless you. God bless you. Amwe dia marikana maritwa. Age mate, God bless you. Hana, Warila. Nyatumana M-Pesa. Muhujia itu, God bless you. JNC, God bless you. Gathangari akorwo gĩtuamba nĩ mathira. Gathangari. Meta no kwa ni marakũigua. Karibuni tuthie na mbere. Na arĩa matarika testimony ikoragwo ya uga testify ũrĩa Ngai agũteithĩtie na noho tũteithagia services ya kanitha-inĩ. Koguo no gũtindĩkĩrĩria tũratindĩkĩrĩria wĩra wa Ngai. O karibuni. 1000. Thank you Ben. No kodo ina cash tuna pay bill harĩa 309936. Au ikiririo na hau M-Pesa-inĩ. Karibuni. Karibu maito wa Kahoro, God bless you. Steven, God bless you. He mũndũ twatiga. Karibu. Kwani mathie rorie. Rorie, karibuni. Asante sana Magi. Thank you Tabitha. Thank you mnene wako Hana. Thank you. Karibuni. Thank you Rida. Thank you Baba wa Boy. Thank you Mr. Kabo. Thank you. Wamorini asante. Uraitara gwetarĩtwo nĩ uraitara ririkana. Asante sana. Thank you. No tuthiĩte Bob, karibu. Karibu mzee.
Thank you. Getuaba. Tuapa gwito, karibuni. Asante Leader Grace. Asante. Karibuni. Thank you, Mama Asante Owen. Mary Nakia 1000 Dongi, asante, M-Pesa. asanteni. Thank you, asante. Nyina wa John, asante. Asante sana. Twatiga itura ria mutungatiri overseas. Mutungatiri ndakudiramona. Thank you sana mtungatiri ngiri imwe. Asante sana Privara. Mundu solo. Solo yatwetereire. Asante sana. Mundu twatiga. Sa mugithi na mbere na guikia hau pay bill-ini na asante sana ciakwa no ndagiikia pay bill-ini. Gwikia ni pay bill-ini. Ngai amurathime na mwike wega na muhe wiki na umithio. Asante sana. Thank you nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega na na ihenya. Mahinda maya nĩ tũkũheo notices. Mwathani agocwo mũrĩega inyuothe. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũramũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na ageni tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ? Angĩkorwo ũrĩ mũgeni kana ndwĩrĩgĩte kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno, Twamunyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Mũigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Karibuni sana gũkũ gwitũ, na angĩkorwo nĩ mũgũkorwo mũrĩ o gũkũ no tũthiĩ na mbere kũnyitanagĩra nĩ tondũ nĩ twendete ageni. Rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa acio ageni nĩ Ann wa Kinyanjui, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngũmũmenyithia ũhoro wa services iria tũgũkorwo nacio thĩinĩ wa wiki ĩno yũkĩte. 1 hour with God nĩ gakorwo gũkũ Tuesday, torĩa tũmenyerete kuma thaa 1 na nginya thaa 2, no nĩ tũramenyithio atĩ this service ĩgakorwo special nĩ tondũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩ-celebrate mĩaka 7 kuma rĩrĩa 1 hour with God yanjĩrĩirie, na nĩ tũgakorwo tũrĩ hamwe na Bishop witũ. Koguo nĩ tũramũria mũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mũtungatĩri witũ nĩ egũtũmenyithia makĩria. Senior citizen tũrerwo tũkakorwo gũkũ Wednesday kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union na ithuĩ turerwo service ito igakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday no yũkĩte kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Mũtungatĩri witũ hamwe na ministry ya children's na teens
nĩ maratwĩtĩra igongona-inĩ rĩa gwĩtia mbeca thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, na tũkerwo tũnyitanĩre nao, na makĩria ciana ici nĩ citũ, na nĩ tũĩ ciana itikoragwo na mbeca, koguo tũrorio tũkanyitanĩra nao na tũgerie gũ-support nĩgetha wĩra wa ciana ũhote gũthiĩ na mbere. Tũkerwo thĩinĩ wa Hebrews 13:16 atĩ tũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkana wega, ona tũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkana wega ona gũtanaha na indo citũ, nĩ tondũ magongona ta macio nĩmo makenagia Ngai. Koguo Ngai witũ amũteithie nĩgetha tũkahota kũnyitanĩra nao. Hena kĩmenyithia gĩũkĩte kuma ACK Kama Kabete Archdiaconary, ũhoro wa kũgimaria gwa tũmwana, ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma mweri 7 wa 11 nginya mweri 17 wa November. Tũkerwo registration nĩ 200 na charges ingĩ nĩ 1,300. Tũrerwo atĩ igongona rĩrĩ rĩgakorwo thikũ 11, reporting day ĩgakorwo Friday mweri 7 kuma thaa 7 cia mũthenya. Graduation date ĩgakorwo Monday November 17 kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Tũkerwo aciari a tũmwana tũtũ nĩ magakorwo na seminar kũrĩa Gacio kuma mweri 1 wa November kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Arĩa mena interest ya ũndũ ũyũ nĩ marorio makoya forms kũrĩ church secretary, evangelist kana vaja. Ũhoro makĩria tũrerwo no tũ contact Simon Kang'ethe wa Kang'au, ũrĩa arĩ chairman wa the program. ACK St. John nĩ twĩtĩtwo nĩ family ya Mr. and Mrs. Paul Kamau Kafata na Mr. and Mrs. David Thairu Kamau igongona-inĩ rĩa pre-wedding ya ciana ciao Avia Mutheu Kamau na Ian Francis Kamau. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo mweri 19 ũyũ wa October kuma thaa 8 cia mũthenya, na rĩgakorwo kũrĩa ACK St. Andrews Kĩhingo Complex Hall. Tũkerwo nĩ twĩtĩtwo ithuothe na nĩgetha tũnyitanĩre na igongona-inĩ rĩu. Family ya Ivan Njoroge Kĩarie na organizing committee nĩ maratwĩtĩra ithuĩ ACK St. John's Mwĩmuto fundraising ya kũngania mbeca iria ikinyĩte milioni 2 cia Ivan Njoroge Kĩarie, ũrĩa ũkoretwo komete thĩinĩ wa thibitarĩ wa SDA kũrĩa Gaciĩ. Tũkerwo atĩ fundraising ĩno ĩgakorwo Restoration Church Gathiga mweri 12 ũyũ wa 10 kuma thaa 8 cia mũthenya. Tũkerwo mũgeni wa gĩtĩo nĩwe nani, na maruta manyu nĩ tũkamakenerera. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ, nĩ tũrenda kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret wa Maitha wa Jini, nyina wa Kĩnyanjui Thairu wa Mbui Nyausa hamwe na wa Njirũ. Ahurũkire mũthenya wa Wednesday mweri 1 ũyũ wa 10. Mwĩrĩ wake wĩ St. Teresa Hospital Mortuary. Nĩ akahurũkio mweri 10 ũyũ wa 10 nĩ Friday no yũkĩte kũrĩa gwake Olkalao Irasit Roitoktok. Kũracemanio ruko kwa mwana wake akuĩ na St. Kevin's Gecha Road kwa Wanjirũ kuma thaa 11 cia mũthenya. Nĩ ũndũ wa mahoya ũteithio wanyu nĩ ũrahe namba ĩheanĩtwo ya Wanjirũ, koguo no mũkinyĩre nĩgetha mũheo namba ĩyo. Nĩ niĩ wanyu Penina Njogu handũ-inĩ ha family. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa James Njoroge Gathũngũ kĩrĩa kĩonekire mweri 2 wa 10. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 na o mũthenya gwake mũciĩ Kĩbiko
hau William Gathungu Place kwambĩrĩria thaa 10. Mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kĩbiko hau William Gathungu Place aramithi mweri 9 ũyũ wa 10 kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ memba wa ũtheri wa Kĩbiko, member number 146, handũ-inĩ ha family ni George Gathungu Kĩbiko. Nĩ twĩtĩtwo ithuĩ family ya Eliud Boromathu nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwendwa Nĩire Joyce Nyoka Bibũrũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano mweri 1 ũyũ wa 10 thibitarĩ-inĩ wa Nazareth nĩ mũtumia wa Eliud Boro maciaranĩirwo na mũtigaire John Tharĩki wa Mũngai. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩrĩria mathiko gwake mũciĩ Mũthũre hakuhĩ na kanitha wa SDA Kanyarĩrĩ. Agathikwo aramithi mweri 9 mweri ũyũ wa Oktoba kaburi-inĩ cia Mũthũre. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo gwake mũciĩ kuma thaa 8 nĩ niĩ handũ-inĩ ha family Priscilla Mbũrũ. Twĩna kĩeha kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Gladys Rũgũrũ Nyaga kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 29 mweri wa 9 thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Nĩ mũtumia wa Edward Nyaga Makũmi. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania o mũthenya kwao Karura ka Nyũngũ off Gaciĩ Kĩhara Road Kabete nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo thaa 9 gwake mũciĩ ũmũthĩ. Nĩ tũkũmũhoya na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ. Mahoya manyu na ũheani wanyu nĩ tũkwamũkĩra na ngatho nene mũno. Mahoya na mathiko magakorwo ACK St Mark Mũkũi Karura ka Nyũngũ mũthenya wa Tuesday mweri 7 wa 10 thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha nĩ agatwarwo Karioko Crematory thaa 7 cia mũthenya. Handũ-inĩ ha family nĩ niĩ wanyu Edward Nyaga Makũmi. Mau nĩmo manĩrĩra marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Onawe Ngai akũrathime. Reke tu appreciate Ann nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Ngai agwĩke wega. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Kwaya. Rwĩmbo number 212. Mundo wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mundo wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo muoyo. Mũrũ wa Aya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma woherwo nga. Mũndũ ũrĩa ũkwĩrĩra ngenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, tondũ wa kwĩrĩra no kumbũra Mwathani witũ nĩekũmũiguĩra tha. Mũrũ wa Aya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma woherwo nga. Andũ othe oru nĩ makarumwo, nĩ magacirithio nĩ Ngai igũrũ, magakũhonokio nĩ mwana wa Ngai, na magakuohorithio nga nĩwe. Mũrũ wa Aya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma woherwo nga. Ngai tũikare thĩ. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Amen, amen. Praise the Lord. Nĩ wega gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Gĩtiguo. It is nice to be here. Ndũkĩre ũcio mũrigainie, it is nice to be here. Ni nake akwĩra it is nice to be here. Ndũkĩmũcokeria ũmwĩre it is wonderful to be here. Ni werwo it's nice to be here. Ukauga it's wonderful to be here. It is nice to be here.
It is wonderful to be here. Yes, Michael, hi. Ndiko muonete na nĩngugĩte ndoka haha no ngũtũma wa binda. No nĩ gĩtũmi nĩ ũndũ rĩu nĩwamenya rĩu egũthiũkĩte kahora nĩgetha acoke gĩtĩ-inĩ gĩake na nĩ egũcoka gĩtĩ-inĩ gĩake. Michael githĩ tiguo? Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Gĩtĩ gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Waikaraga haha? Ithe ndaikaraga haha? Ni rĩu nĩ Tuesday. Tuesday nĩguo ũikaraga haha. Koguo ũcoke Tuesday nĩgetha ũcoke hau. Nĩ ndagwĩtĩkĩria ũikare hau. Praise the Lord. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩngũkena nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ ahete thayũ na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngakena nĩwe nĩ tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ haha, tiga nĩwe ona ndingĩkorwo ndĩna wĩira, ona tiga nĩwe niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩkoragwo hana. Ngagoca Ngai nĩ tondũ the way I am, it is Christ. Onawe ũguo hana nĩ mwathani. Tondũ tiga nĩ Ngai, ithuĩ ndiũĩ tũngĩkorwo. Ngai nĩwe tũiguagĩra tha, githĩ tiguo ĩ? Ngai nĩ atũiguagĩra tha nyingĩ. Na koguo nĩ ngũgoca Ngai ona kũmuona inyuothe ũrĩa mũkĩte. Mweri ũyũ wa 10 tuthiĩte tũrorete kũrĩkia mwaka. Mweri ũyũ wa 10 theme ĩrĩa twĩ nayo yandĩkĩtwo harĩa ĩgetwo social capital investment. Social capital investment. Na theme ĩyo tũramĩruta from the book of 1 Peter chapter 3 kuma mũhari wa 8 gũthiĩ na mbere nginya mũthia. Na ndeto nĩ njega tondũ rĩu social capital investment niĩ no njugire atĩrĩrĩ, this month of October is a month of friendship, unity, harmony, love. No tũtaũre maũndũ macio na Gĩkũyũ? Friendship nĩ mwari wa kĩ? Ũrata. Unity nĩ mweri wa kĩ? Wa ũrũmwe. Harmony mweri wa kĩ? Kũiguithania. Love nĩ mweri wa kĩ? Kwendana. Na no tuge maũndũ maingĩ mũno, peace, joy, macio mothe no tũthiĩ tũkiugaga. Investment, rĩtwa investment na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kũigithia. Kũigithia. Na kũigithia tũigithagia nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maciaro. Ti biacara ĩrutagwo nĩ ũndũ wa maciaro. Kũigithia tũigithagia nĩkĩ? Nĩ andũ nĩ marauga wega mũno. Mũracokia nja njega. Nĩ ũndũ wa na rũciũ no ruo future. Andũ nĩ maigithagia. Andũ nĩ maigithagia. Ũgakora ĩyo nĩ bengi, mũndũ aikara akĩikaga atĩa? Akĩigaga. Ũgakora ĩyo nĩ sacco, share, agathiĩ akĩgũraga share. Nĩ ũndũ rũciũ nĩ agathiĩ akombe rũni maita 3 kana 4 kana 5 eke kĩũndũ. He angĩ maigithagia biacara. Ũgathiĩ mbeca ciaku ciothe ũgacokanĩrĩria ũkaiga kĩbiacara kĩnene nĩgetha rĩu kuma hau ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega. Ona angĩ nĩ maigithagia na mĩgũnda, ĩtiguo? Ũkona mũndũ nĩ agũra mũgũnda, akagũra ũrĩa ũngĩ. And it's a good business tondũ mũgũnda wĩragwo atĩrĩrĩ, it never depreciates. So you can never be wrong. Ndũngĩkorwo wĩ wrong.
riria ura invest na mugunda ni wega ndira ucio murigaine ni wega kugura mugunda ni wega kugura mugunda riu ri maundu macio mothe investment icio ciothe ni njega biu tono nginya twicirie uhoro wake wa ruciu riu mothe na mweri uyu turaria uhoro wa social capital investment ni undu wa riri ni uravatara mundu uria ungi ona ungikorwo wiiganitie muno thaici he muthenya ugakinya ukorwo gutire undu ungihota utari na mundu uria mundu uria ungi koguo ni uravatara kuigithia uhoro ukonie relationship yaku na andu aria angi your social life it's good to take care todo ono ukorwo na migunda ukorwo na ngari ukorwo na mbeca bengi ukorwo nacio sako-ini ukorwo na indo ciothe you cannot live without the other person ni uravatara mundu ni ndiraria uhoro wama ndungihota gutire mundu onomwe na nikio Ngai augire atiriri Ngai augire from the word God riria ombire mundu augire it is not good for a man to be alone. Riu ona ungikiuga wina cio ciothe kahoro na no example ndirakiuga kahoro ndangikiuga uguo ri kahoro ungiuga nduravatara andu we ni wiganitie ri ni wikirite kiratu thaici nduri na kiratu wina kio niwe wathondekire kiratu kiu ni kugura wagurire nduka itiguo wagurire nduka nake ucio wa nduka ri niwe wathondekete kiratu kiu githe gutire handu aria mathondekire na acio mathondekire ri nio mathondekete rua githe mundu wareithitie mburi kana ng'ombe ikirutwo ki rua rucoka rukienderio manufacturer itiguo akiruthondeka rugituika ngothi njega rugicoka rukiuma hau rugithie muthondeki wake wakira rugicoka rukiuma hau gikiratu riu gigithie nduka ya uruciru gugicoka gukigia mundu ungi agiuka akigura kwa uruciru akirehe nduka nigetha kahoro riu athie nduka eke atia agure kiratu hau atire na andu aingi biu koguo we ni wiiganitie tero ucio murigainie ni uravatara mundu ucio ungi na koguo mundu ucio ungi ri uravatara ku invest kahora ku invest socially nigetha onawe rucio utuku muru ri gugakorwo atiriri wina investment ati ona gwaku no kuringaringwo murango no one wa gukugarura no one wa gugutwara uthoni ona no one wa gukugurira cai ona no one social capital investment andu aria ngwaragia nao rucini githweri I think I was very harsh no ndimerire atiriri ungikorwo nduri woka kunjerera ri ndi muoyo ri ungikorwo nduri ona thimu wanahurira kungeithia ri ungikorwo nduri na yani nducugurikaga waigua ni ndakua tiga utinda ukihuthira ngiri 2 gwikira ngari maguta ukite ukirinyaga kuthika
Ndirauga nĩ ngathikwo Kĩrĩnyaga. No twĩna andũ mathikagwo kũraihu, githĩ tiguo? Mũndũ akaruta cia mbathi, akaruta cia ithandũkũ, akaruta na mũndũ ũcio ndĩrarĩ mũrwaru. Na ndekire atĩa? Ndĩrarĩ na thĩna, nĩ ndĩratahagwo. Na ndekire atĩa? Ndĩrarĩ korokoro, na ndekire atĩa? Acoke atĩ ndakua. Atĩ nĩguo ekĩte atĩa? God forbid, ndirakua, no ndingĩenda mũndũ ta ũcio oke athike. Na ta rĩu rĩ, maũndũ nĩ mahũthire mũno. Ona ngoro ndũragĩũka gũũka rĩ, thimũ rĩ, ũngĩhũrĩra rĩ, ũngeithie rĩ, kaĩ ũngĩkorwo ũngĩhũthĩra credit mbia cigana? Nĩ mbia cigana kũngeithia? Ngeithi tu. Nĩ mbia cigana? He mũthuri ũngĩ na mũtikanjũ, nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciothe by the way. Thikagĩrĩria cio tondũ ndĩna matũ na ndwĩkĩhinga matũ cikĩinwo. He mũthuri wĩho ũinaga na nguo cia white, arũgamĩte tiranĩtie rũthingo-inĩ ũguo. Aunaga atĩrĩrĩ, kwĩ mũthenya ũmũroka na mũtikanyona, hũthĩrai wega rĩu tũrĩ na inyuĩ, kũnjeragĩra kaingĩ, kũhũragĩra thimũ, mũkanjũria ndokĩra atĩa, ũtukũ wĩ. Ona inyuĩ nĩ mũthikagĩrĩria. Social capital investment. Na ndũkwanjia na kũrĩa, ũkwanjia gwaku nyũmba. Tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ, nyũmba rĩ, he kĩhiko gĩtanjagĩrĩria na ũrata. Gĩtianjagia na ũrata. Nĩ hahacokaga hagathũkana. Ũgakora atĩ story twarĩaga tũtingĩhota. Gũtheka twathekaga tũtingĩhota. Kũina twainaga hamwe tũkaina tũgathiũrũrũka. He amwe haha mahikanirie hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa? Ya kung fu. Ĩni nyakĩ arakiuga. Ndeto ĩyo yathire kũ? Kulienda wapi? Tondũ wa rĩrĩ, ona he andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo na mũthuri na mũtumia. Mũthuri na mũtumia. Me ngari-inĩ matwarithĩtie ngari magĩthekaga makĩaragia. Possibility ĩrĩa nene nĩ atĩ ũcio ti wake. No tio acio matangi mathia mang'athĩtie ũguo ĩ. Nĩ ngari kukukukuku ũgĩone toro. Atĩ ona hatingĩonekaga story kangĩrĩyo. What is the problem? Start investing. Mweri ũyũ wa 10, invest on friendship. Let your wife be your friend. Let your husband be your friend. Rĩmĩra ũrata ũcio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩtabataraga cost. We nĩwe ũkwambĩria uge na kuma rĩu ndatua mũtumia wakwa my friend. Tondũ no ũtue andũ arĩa angĩ na kũrĩa arata, no he mũthenya ũmwe arata acio ũtakamona, ũkona mũtumia ũcio kana mũthuri ũrĩkũ ũcio waku. Social investment. Ambĩrĩria gwaku mũciĩ. Ciana citũ rĩ, can we make them our friends? Ambia rĩu kũrora ciaku. No mũrĩe story na mwana waku.
By the way, no gukorwo twaumanĩirwo hau tondũ tũtikorwo na time kwaria nao. We are very busy doing other things. Sometimes they want us to understand them. Marenda tuma understand what they are passing through. Nĩ tuonaga kanya ga kũmũria. By the way, rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga ũtonye ũnyue rĩ, nĩ ĩcamaga atĩa? Ndwambĩrĩrie hau. By the way, ĩcamaga atĩa? Ehe. Ndakĩambĩrĩria gũkwĩra hau na wanyua rĩ ũiguaga atĩa? By the way, niĩ no ndingĩkĩnyua no ũnjĩre. Tũtikĩambĩrĩrie hau. Hau nĩ haritũ kwambia. And then we start the conversation and we start talking. Because we can not tutue ciana citũ arata. Turauga social capital. Eni. Ona mũthenya ũmwe ndũmwĩre nĩ ũkũmũtwara. Ndũmũtware. Hĩndĩ ĩyo wamũtwara rĩ, githĩ to ũrakĩmwarĩria. Githĩ ndũramwĩra by the way kĩndũ gĩkĩ ti kĩega. No rĩu ithuĩ rĩmwe rĩ, twĩmbice maũndũ-inĩ, ona ndũngĩra, rĩmwe mwathiĩ, ona he magongona mwathiĩ na you don't care whether you are going with your children or not. Rĩu wamũtiga rĩ, athiaga kũ? Kũrĩ arata ake. Ndũmwĩtĩre party na arata acio ake. Harĩa herĩtwo atĩrĩrĩ, harĩ ũrĩa wandĩkĩte harĩa na tini, nĩwe mũreciria nĩ niĩ nyandĩkĩte. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, encourage Christians to invite each other for family fellowships, tea and meals. No anga niĩ nyandĩkĩte hau. Mwana ũcio waku rĩ, tondũ nĩ arĩ arata ake rĩ, nĩ ũrĩ wamwĩta mũthenya ũmwe ũrugĩre arata acio ake karaji kana gacai kana gakĩ moke gwaku marĩanĩre, na hĩndĩ ĩyo mararĩanĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo kwanza nĩ igongona rĩake arata ake ũcoke ũmarĩrie. Hau toho ũgũikia kiugo na ũrĩa ciama tikũigua. Kwanza onete nĩ wamũhe that ũndũ ũcio atĩ nĩ ndĩrenda gũkũrugĩra ranji na arata, your friends, you invite them, we come and eat. Ngũkũ igĩrĩ no ũremwo kũgũrĩra arata ciana icio. Praise the Lord. Ndirĩ na time nene mũno ya kũhunjia, no nyende kũgweta maũndũ manini njuge atĩrĩrĩ. Jesus was a very social person. Jesus himself. Jesu augire he handũ augire atĩrĩrĩ, andũ makĩambia kũmũrehere ciana acirathime, arutwo makĩanjia gwĩka atĩa? Ciana nĩ ici. Mũthuri witũ gĩcagi ndĩtigĩrĩte mũthuri ũcio arĩ na ritho rĩmwe ũguo aroraga. Kana kangĩũkire kanitha anyitaga gũtũ agathiora agathiĩ akanyitĩte ũguo akarute nja gatigathũkie. Ũguo nĩguo arutwo marĩ. No Jesu akiuga rekei ciana ciũke kĩ? He wanted to socialize with the children. Na ciareo akĩanjia gũcigĩrĩra kĩ? Moko akĩcirathimaga, socializing with the children. Jesu rĩ, he was going to weddings. Ithe ndathiaga ũhiki. Ona hau gũkĩrĩ kũndũ nginya akorire ũhiki, ndibei akĩrwo nĩ eka atĩa? Na hau nĩho arĩa manyuaga mekĩraga hinya. Hallelujah. No naniĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ngĩmũheaga kanitha-inĩ mũrathiĩ kũnyua ĩrĩa ngĩthũkie na kũrĩa nja yake. Gaka gakwa haha gakĩrĩ kaigani. Tondũ ĩno ĩrathũkia ciana citũ rĩ, nĩ ũreciria nĩ ndibei ĩyo? Asa, this is poison our children are getting.
na tũngĩrega gũtiga megũthiĩ na mbere tondũ no maratũrora ũrĩa tũreka nao meke atĩa meke. I don't know what is the society we are going to do. Tondũ na wakwa ngoo ndiranyua niĩ rĩ nĩ ekuona wa ũcio ũngĩ. Praise the Lord. Jesu nĩ athiaga mohiki na andũ haha ona metagwo ũhiki ona nĩ wa family na matigwĩka atĩa. Social capital investment. Jesu rĩ nĩ aceragĩra andũ arĩa makuĩrĩirwo. Nĩ athiaga kuo kũmomĩrĩria. Ona he kũmwathiaga akeka atĩa akariũkia ona ũrĩa kũrĩrirwo. Nĩtiguo. Rĩu amwe gũkũ ona macakaya matithiaga. Ndũngĩmuona. No akua kana akuĩrwo nĩ egũteng'era kanitha-inĩ. Mũtungatĩri ĩka atĩa. Ona he angĩ ndoigire haha atĩ maratũmana atĩ njũrio atĩ mũndũ wa gũtonyio kanitha athikĩrwo kanitha-inĩ ibada kanitha-inĩ nĩ mbia cigana. Mũndũ angĩũkĩra rĩ ekore gũkũ na nĩ aregire rĩ tũngĩmũcokagĩria anja tũmwĩrage atĩa tondũ no athiĩ na kũu na aregwo na kũu athire. Nĩ ũrĩa ahana. Ndwĩre ũcio mũriga-inĩ thiaga macakaya andũ mena mũcimba thiaga ũgatiranĩrĩra na andũ acio. Ĩni. Mwĩre thiaga tu. Ĩni. Thiaga. Social capital investment. Jesu rĩ ĩnĩwe Jesu nĩ arĩanagĩra na ehia. Athiĩ akarĩanĩra nao. No haha ithuĩ andũ wĩra witũ nĩ kũũka na mahiga. Tũkiuga ũyũ nĩ twamũkora agĩka atĩa. Twamũkora akĩhia no ũrĩa mayagia nake ndarehetwo. Twakora agĩka atĩa. Na hĩndĩ ĩyo ngomongo imwe ciĩ mũhuko. Imwe manyitĩte ũguo marenda meke atĩa. Amerire atĩa. Ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ akorwo wa mbere gwĩka atĩa. Gũikia ihiga. Agĩcoka akĩinama akĩanjia gwĩka atĩa. Akĩinamũka kwarĩ nau. Harĩ o we na mũtumia ũrĩkũ. Mwĩhia. Akĩmwĩra mwĩhia maku nĩ meka atĩa. Thiĩ na ndũgeke atĩa. Jesu githio na Sakayo ndathire kũrĩra gwake. We nĩkĩ ũtangĩrĩa na acio angĩ. Nĩkĩ gĩkũgiria. Ndũnjũrĩrie ũcio mũriga-inĩ kana nĩ mwĩtĩo. Jesus cared for the parents. Jesus, he cared for the parents. Tondũ even when rĩrĩa athiaga kwambũ nĩ mwaiguire akĩra Johana ũũ nĩ mũciari waku wĩkage atĩa ũmũrorage. No ere Johana mũroragĩre mũciari na akorwo we ndaroraga mũciari. Arĩa merĩgĩte 1 week ago kũhũrĩra aciari ao thimũ makamageithia tu kũmera wĩ mwega mama. Moe guoko. Wĩ mwega baba. Toko amwe tũtikĩrĩ nawe. No nĩ maita maigana kũhũrĩra mũciari thimũ rĩu kau nĩ kaũndũ karitũ. Agaikaraga akenete na kũrathimage hĩndĩ ciothe. Jesu rĩ, do you know arĩ mũtana kũrĩ andũ arĩa angĩ social capital investment such that andũ 5,000 arũme peke yake matarwo marĩ 1,000 na kũndũ kũu kwarĩ atumia na kwarĩ ciana akamahe mĩgate na thamaki makarĩa makahũna. Tanjũrĩre ũcio mũriga-inĩ indo ciaku nĩ irũmagwo.
nĩ irũmagwo. Indo ciaku nĩ irũmagwo ĩ, kana ikĩrũmwo ũguo igua tarĩ nyama ĩratinio. Nĩ ta ĩratinio nĩ andũ arĩa angĩ. Ĩni. Social capital investment. And finally, Jesu nĩ athiaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na kũndũ acaragio nĩ aciari. Agakorwo nyũmba-inĩ yake. Akamoria kana mũtoĩ no nginya ngorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona kũngĩ agathiĩ agakora hena mĩtugo mĩũru mareka. Akoya mũcarica. Akona aya nĩ ngũmaruta na the hard way. Na nĩguo mũrakaraga rĩmwe ndahiũkĩrwo. Jesu akameka atĩa? Kamera gũkũ nyũmba tondũ rĩu rĩ ndarega kũrakara rĩrĩa mwahĩtia ĩ. Mũra expect mũkwĩrwo nũ? Ĩtinie mũrĩithi wanyu. Ũguo mwahĩtia no nginya ndĩmwe. Rĩu gũtĩraga kanitha nĩ mũtugo mĩũru. Njĩra ũcio mũrigainie gũtĩra kanitha nĩ mũtugo ũtarĩ mwega. Na kũũra kanitha, kũũra nyũmba ya Ngai ti mũtugo mwega. Eni. Jesu nĩ athiaga nyũmba ya Ngai. Tiga gũikara na kũrĩa mũciĩ. Rĩrĩa kaũndũ gekĩka ũcũthĩrĩirie mũtungatĩri athiaga kwa mwe na kwarĩa athiaga kũrĩa kwĩna mbia. Ũrega athiĩ kũrĩa kwĩna mbia nĩkĩ ngoro nginya mbeca ciao nĩ ndĩrakĩrĩa. Thĩ matiroka makahotha mũhothi. Tau githĩ mũtiahotha. Kĩrĩa kĩngĩgiria njũke nĩkĩ? Rĩu angĩkorwo we ndũkaga kanitha-inĩ rĩ, no nĩ ũrenda njũke gwaku wagĩa na ũndũ. Ndũkĩrĩ ũcio mũrigainie, kaga nyũmba ya Ngai. Eni. Bwana asifiwe. So it is the month of social capital investment. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria. No Ngai nĩ atũteithie tũmenye atĩ tũtingĩigania. You need the other person. The other person need you. Na no nginya tũiguane. Tũcarie ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka. Nĩngwendete ndahingana nĩngwendete mũno tũcokere mũhari ũcio wa 8. Twĩkĩrĩre tu mũhari ũcio wa 8. It is 1 Peter chapter 3 verse 8. Hena mũndũ harĩa. Nĩekĩrwo. Nĩ tũgũthoma mĩhari ĩrĩ wa 8 na wa 9. Tekei tũthome tũrĩ ithuothe kahora. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ. Inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe na mũiguanagĩre tha. Ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe na mũtuĩke oima andũ ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Mwari wa 9. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Bwana asifiwe. Hizo verses ziko mzuri sana. Eni. Na wekwo nĩ mũndũ wega mwĩke ona wewe wega. Mũndũ ũrĩa nake agwĩka ũũru tiga kũmũthi kwĩrĩhĩria. Twĩrwo tũtigeke atĩa? Mũigĩrĩre makara na njĩra ya kũmwĩka wega. Eni. Nawe wekwo nĩ mũndũ wega tiga gwĩkania mũndũ matharau. Matharau ti mega. Matharau ti mega. Tarĩu he mũndũ tũrateithirie handũ na aratũrĩhire na matharau.
endige kumbura icio nĩ mũkũmenya no ndikwenda mũthiĩ mũkĩmwĩraga nĩ ngũhunjagia nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kothe weregereire muoyo wa Jesu na nĩũkaheo thũmbĩ o thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nao ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Amen. Kei tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria na njĩra hũthũ piũ piũ twanyita wega. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũrehe mũhothi tũkĩharagĩrĩria kũrĩanĩra metha ya Mwathani. Kwaya. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtu mũmũngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Nĩ ũtugi wa nyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio no ũtugi ũcio wiki nĩũkanginya gwaku. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩkĩire irathimo nyingĩ ngĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Na ũtugi wa tũkinya nĩ tũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngirigiri. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ngĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Na ũtugi wa tũkinya nĩ tũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngirigiri. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Baba uishie milele.
milele katika jina la Yesu Kristo. Tuko mbele zako wakati mwingine tukisema ni asanti kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tumeweza kuwa nazo. Hakika Mwenyezi Mungu, watu wako wamesikia neno lako na wamechukua hiyo nafasi ya kukuja kurudisha shukurani kwa vipawa hivi ambavyo umeweza kuwapa. Tunavibariki, tunasema ni asanti Mwenyezi Mungu, popote ambapo zinaenda katika huduma yako, tangulia na ukayatenda mambo mazuri. Tunawabarikisha watu hawa Mwenyezi Mungu, ukazidi kuwainua, ukazidi kuwatenda mambo mema katika kazi zao, katika biashara zao, popote ambapo wanapata ajira Mwenyezi Mungu, ukawatangulia katika kila jambo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Jesu dahoya korathimwo niwe tigiumaha utarathimite. Jesu dahoya korathimwo niwe tigiumaha utarathimite. Tugie na ngoro ya kwĩnyihia na ngoro ya kũhera nĩgetha tũkuhĩrĩirie gĩathĩ gĩkĩ na nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere agĩtũiguagĩra tha. Tũke na ngoro ya ũhoreri na kwĩnyihia. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire atĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na manati itherũ na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Ngai ũcio aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ atĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, o nayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ, tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, okĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitũrwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo waheanirwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, nĩgetha ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia na ĩkĩmũgathaga. Amen. Mwathani witũ Jesu Kristo waheanĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania Kristo nĩ aitire thakame yake nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Amen. Yeah.
Rokiuma gurara cia Jesu Doire gumagia edo wake Bigatiga una takwa Ruiburuku nara Jesu Ruibara kwa nara Jesu re Magia, Edo, Wake, Eagle,
twena ihoya rĩa mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩragia, ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Arĩa mwĩna ibuku rĩrĩa ikũrũ, page 84, au kĩanda biũ, rekei tũnyitanĩre kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mĩago waku mũnene. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ ndiũĩ kana ibada ĩno nĩ ndamwĩrire, no nĩ ngwĩciria ndiamwĩrire, tondũ nĩ ndaciĩrire na English service na Kiswahili service, na tukiuga mwaka ũyũ rĩrĩa tũrarĩ na fundraiser ya development, tũtiahingirie mbeca iria twendaga ngiri mirioni 4 na tuonire 2 million, na kwoguo tukĩgĩa na deficit ya mirioni 2, na nĩ ndamerire ngĩmera rĩu tũtigwĩka harambĩ ĩngĩ ya mwaka ũyũ, tondũ na nĩguo ndamwĩrĩte ona mbere, ngiuga tũtigwaka harambĩ ĩngĩ. No nĩ ndamerĩte atĩ mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũruta kĩndũ o gĩa gũthiĩ na mbere na mwaka ũyũ, no arute, na arute through pay bill. Na ngiuga, na kwoguo rĩu ũguo rĩu ndamwĩra ũrĩa ndaugire nĩ kuuga ndĩrauga rĩu Gĩkũyũ-inĩ, tondũ ũngĩigua nĩ ũkwenda kũgũra rangi, ũikie 5,000 thĩinĩ wa pay bill, wandĩke paint, ngũmenya nĩ wagũra mũtũngi wa lita 20 wa rangi wa thĩinĩ, tondũ thĩinĩ tũtihakĩte rangi. Ũngĩikia pay bill ũikie 3,000, wandĩke paint, nĩ ngũmenya nĩ wagũra rangi mũkebe ũrĩa wa lita 4. Ũngĩikia 1,000 na wandĩke nĩ paint, ũgũkorwo ũgũrĩte lita 1 ya rangi. Ũngĩigua wenda ũkwenda kũgũra rangi, ũkwenda kũgũra tairo. Tairo katoni 1 nĩ 1,000. Nango nĩ ũkorwo na tũmagana hau igũrũ, no waruta 1,000 nĩ tairo box 1, waruta 2,000 wandĩke tairo, icio nĩ box 2 cia tairo. Kwoguo mũndũ ũrĩa ũngĩigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra mwĩkĩrĩre-inĩ wa tairo kana mũhakĩre wa rangi, tondũ maũndũ macio mangĩ nĩ tũrathiĩ twĩkĩte, nĩ twĩkĩrĩte frames, mĩrango ĩyo yothe already nĩ mĩkĩre frames, na twĩkĩrĩte the best quality furniture, timber, mahogany, nĩyo ĩkĩrĩtwo frames. Ũngĩtonya kũu thĩinĩ nĩ ũgũkora wĩra wa plumbing nĩ ũrathiĩ na mbere, na wĩra wa thitima gwĩkĩra waya naguo nĩ ũgũcoka ũkore ũgĩthiĩ na mbere. Kwoguo mũgĩũka Sunday ĩngĩ nĩ mũgakora maũndũ mangĩ ningĩ mekĩkĩte, no nĩ njũĩ mũtitonyaga kũrora, mũkorwo mena haraka. Na tau nĩ mũramena nĩ ũndũ wa ndagĩka iria 20 iria nĩ njũĩ mũndoreire mũno mũgĩtaraga. Tonyagai gũkũ mũkona wĩra ũrĩa ũrarutĩka. Mũngĩthiĩ rumu ya matha, it is almost finishing. Tondũ
wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kũu ũtongoretio nĩ Charity wa Matha na kĩama gĩake na atumia, wĩra ũcio wa kitchen wĩ hakuhĩ gũthira. Kwoguo ũguo nĩguo tũgũthiĩ na Ngai nĩ agũtũteithia na nĩ agũtũrathima. Si tuko sawa sawa? Ĩni, tũrũgame rĩu na igũrũ. Gwenda ndĩmũneane moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe mũtũra muoyo. Ngai ũrĩa wamũmbire, Ngai ũrĩa ũmwĩciragia meciria mega ma thayũ. Ngai ũrĩa ũmũroraga na ũmũgitagĩra kuma kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Saitani amũbangagĩra ma ũru. Ngai ũcio ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha rĩu amũtongorie na amwarĩrie riũa rĩa wega. Na Ngai ũcio amũhe ũhoreri na amũhe thayũ maũndũ-inĩ manyu mothe. Na Ngai ũcio amũtongoragie meciria-inĩ manyu na matanya marĩa mothe mwatanya gwĩka makinyanagĩre. Ngai amũiguagĩre tha, mũrathimĩre mĩciĩ yanyu, kũgĩe thayũ, kũgĩe gĩkeno, kũgĩe ũhoreri, kũgĩe ũiguano na kũgĩe ngwatanĩro. Ngai ũcio amũtoranĩrie mbara-inĩ iria ciothe Saitani angĩkorwo akĩmũrũithia. Ngai ũcio acemanagie na mabataro ma ngoro cianyu. Mwathani wa thayũ na mwene hinya wothe amũhonie ngoro na meciria na amũhonie mĩĩrĩ arĩa mũraturwo nĩ mĩĩrĩ. Na Ngai ũcio aiyũrie mĩhuko yanyu bũthi. Ũrĩa wothe abatarĩte mbeca nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, Ngai ũcio arotũma mbeca icio cionekane. Ngai ũcio arotwarana na inyuĩ. Tũgĩũka haha mũthenya wa Tuesday ona mũthenya wa Sunday, mũroũka na rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca Ngai nĩ ũrĩa amwĩkĩire. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu nĩgetha mũtũre mwendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Nĩ ngwĩrĩtwo nĩ ngũruta ũtheri. Nĩ ndathiĩte obici ya Mũbishofu na Ngabũku gũka Tuesday nĩgetha oke atũhe certificate iria twaugĩte nĩ twaka cathedral. Ngĩcoka kwa thutha wa kwaranĩria gũgĩtuĩka nĩ wega Bishop amũhe certificate rĩrĩa tũgakorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩno. Kwoguo ngĩthiĩ ngĩtĩria. No rĩu ndatĩria rĩ, Monday ndangĩhũrĩrwo thimũ, Bishop akĩnjĩra ona ndaroka woika, maroka na archdeacons all the diocese ĩno ya Mount Kenya South. Kũu ti kũririkanwo tũririkanĩtwo. Ngai nĩ atũririkanĩte na iririkana rĩa mwanya. Tondũ Mũbishofu kũigua ona ngoro matirĩ na ũhoro ũcio marĩ naguo rĩ, no arenda oke nĩgetha arie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na aroka na archdeacons, about 15 or 16 of them. Kwoguo Ngai angĩtũteithia twĩbange nĩgetha ũrĩa twĩkaga Tuesday rũcinĩ twĩ regulate hanini tũkorwo twĩ gũkũ, tondũ Bishop ndaroka nĩ ũndũ wa kanitha mĩako. Bishop aroka nĩ ũndũ witũ binafsi. Nĩ tũgoka. Ndũkĩnjĩre ũcio mũriga-inĩ mani ũgoka. Ibada ĩyo yanjagia tene, yanjagia thaa ĩmwe, no rĩu Tuesday Bishop akambĩrĩria thaa ĩmwe na nuthu nĩguo akaingĩra. Nĩguo augĩte, no ithuĩ tũngĩkorwo tũikarĩte thĩ thaa ĩmwe na tũgĩthiĩ na mbere na worship rĩ, githĩ tiguo wega? Ni kwoguo tũke tene thaa ĩmwe ũrĩa tũkaga tũkorwo tũikarĩte thĩ, rĩu yakĩingĩra tũkorwo ithuĩ twĩ andũ twĩbangĩte. Twarĩkia rĩrĩa rĩu arakĩnjĩrire nĩ egũka na moke na archdeacons, ndĩrakiuga tũgũ celebrate 1 hour service 7 years kuma rĩrĩa yanjirie. Kwoguo nĩ tũkarĩanĩra keki harĩa nja, tũtinĩrio nĩ mũthikabu keki, tũrĩanĩre ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Kwoguo no nyende kũheana mĩtaratara atĩ Bishop na archdeacons mauma makiuma to makauma gũkĩinagwo, magathiĩ makore keki already nĩ bangĩtwo harĩa nja na marũgame
murango-inĩ mũnene hau ũguo nĩgetha atinie keki. Rĩu kwoguo matua kuma na ithuĩ o tũkĩinaga rwĩmbo rũu tumĩre mĩrango ĩno nĩgetha tũthi tũirigĩre keki ĩyo. Ithuĩ gatigakorwo he hega nĩgetha tũtikamaume na thutha. Rĩu tume ũguo tũthiĩ tũ surround ĩkorwo ĩ circle njega na keki ĩ gatagatĩ nĩgetha bishop atinie keki tũcoke tũsavwo keki ĩyo na tũrĩkie. Sio itakuwa sawa? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rwĩmbo rwa kuma. Odogori Mwathani Jesu ndĩmũgediwe roine ndĩmũhũ